mutumia ha uretwo Mwende Mire Mwende arutaga wira haria Confein haria kahawa Wendani nende ho ndana ria gachoma ho na kuratika atiriri yes muthuri umwe ucio wa miaka 54 ri ugwitwo Wanyoike ri frequented the joint on his way home ni athiaga hau agage kena na endagirio ni Mwende na muthuri urai mutongu arai no tonga makiria maciringi milioni 100 akibitaga na NGO na Andrew Wanyoike mutheari na miaka 54 na ucio nginake ni Joyfrey Kinyua Mwangi wa miaka 35 neri marakuire matiganite na miaka 2 haiya hamwe makua ri Mwende aroimira arauga cio ni athuri akwa na rukira kiratumire Mwende amenyeke ri ni tondu atumia athuri aya ri atumia aria a mburi ri rio mundu arakena mutumia wake mucii nio maraimirie mararigwo noy woka nake no Mwende oka ginya na birth certificate ya mwana tondu kuri mwaka wa 2012 Mwende ni ageire mwana na agikira Kinyua Joyfrey Kinyua Mwangi wa miaka 35 ari taithe wao wa mwana ucio by the 2012 ni miaka igana mithiru ni 12 na Mwangi arakuire na miaka 35 koguo Mwangi ari na miaka 20 no Mwangi kana ni wa Kinyua Kinyua kiri Joyfrey wa Wanyoike tuwa Wanyoike kai Kinyua ri na agiri ciana ni munini atia we ni tukigia na 20 kindu njoroge hau pesa wa hatenda hitetie riu ri cira wigotine Mwende arauga atiriri indo iria cia Mwangi na indo iria ciatigwo ni muthe Wanyoike no nginya gairwo tondu arai mutumia wao tari kuratika atiriri mutumia wa Wanyoike ri etagwo Lucy Wangeci no kaima atumia ni marehagirwo mathina maingi itiguo ni mutumia we uretereire muthuri wakwa gutigire tunde twaku ninge hacoka haimira mundu ungi na hau ni kuratika atiriri a twist of fate ni aratumire oria mandu mathia ni gwikorai atumire uyu Lucy Wangeci wa mutahire akoragwo na muthe wake atigite indo cia milioni 100 haya na ate ucio Wanyoike ri aringekire na agikua nyumba-ini ciake cia ukomborithia haria Kiamumbi Kamiti Road haya ni akoretwo agithumburwo ni mwiri riu ri nake uyu ngiri ni kwitire ungi ni kwiyuraga eri ni amwende niguo Mwende aroiga marega mani athuri akwa ni athuri ake na kiria matigire ri nijagire kugairwo riu Mwende akorete atumia atigaire kwaje tiga uguo no rikuratika atiriri he mundu he kaundu karia yumiria I learned the applicant oni mutumia omwe Wangeci no tuona ni mutumia wao Wangeci ni wa Wanyoike Wangeci mutumia wa Wanyoike uyu na milioni 100 araiga atiriri I learned that the applicant ni mundu arehagirwo marwa mucii Mwende is claiming to be a wife in another estate of Godfrey Kinyua who died by hanging no igua aroka gwakwa akaiga ati ni arenda indo ciakwa ningigacoka gigukwä na cira ngä na gwigoti-ini wa kundu kungi arenda kwa muthuri ungi ukuite tondu Mwende ari wa thuri ri athuri ene athuri ni muthiaga atia indo imwe mundu gwitwo Mwende arenda ri ni ta mugunda wa a piece of land near Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital KRTH valued at over 5 million and rental houses icho ni akoneo ni gwaruga na mwana wa andu acio tuthie ndeto ingi nondu wa Mathaa Njoroge page 4 tigo aguo ni oire ngari no igoti rira muri acokia ihenya muno taigwe after Wanyoike's death Wangeci swiftly moved to Milimani court fearing she would be disinherited Part of her complaint was that Mwende had seized a vehicle registration KBQ belonging to Wanyoike. The court ordered that she take back the possession of the car. Very good. Igoti rĩa mũrire mutumia ihenya we ngari cokia ngari iyo haya tuthi page no so tondu cira wigoti-ini ri rugamo page 3 hani tutigacoke ho page 3 no rore Mathaa Njoroge ni mbere kwina ndeto ina muri kwina ndeto